Kadogo. Kadogo. Kuja. Amethire nawe. Ugethire na wera ne waku turaruta umuthi. Umuthi na ndo wituriha. Kama ndina followers daici giriko. Ate followers. Followers cia ole hai tu. Na umuthi mam kai mwe zaite datia. Dad. At least. What's not happening? Okay, wago followers da kiri. Ati what is not happening? Kide ndura ati aire tumeguko. Ndona oguo. Hello guys, my parents. Yes, nitire nyina nie. Kai mami no ugio. Anakuwa na jokes. My dad. Okay. See you guys. You know leo. Ne itago TikTok. Aya, rĩu rĩ, aire ndakwĩria atĩrĩrĩ, mũirĩtu nini ni nguga ũrĩa ũgwĩka atĩa? Njethete airĩtu acio. Very beautiful. Whoever you choose is the best. Kagure. Guy daddy. Na niĩ hari ũndũ ndaugĩte. Atĩa? Tondũ niĩ ũrĩa ndarotete rĩ. Ndiĩ ndarotete. Rĩu inyuĩ rĩu ũrĩa na ngeria kũgeria kũmwĩra harĩ Ngai nĩ anyoneti na ngarota. Ũrĩa ũrenda agikio. Eni rĩu ndikĩoĩ nĩ atĩa mũkwenda no reke tũthiĩ kũringana ũrĩa mũreka. Daddy tũgĩte atĩa? Ndiakĩrotete. Atiane iroto nĩ cia nduma nĩ cia tene mũno. Daddy. Ira. Ũrenda hana atĩa? Nĩ ndĩrenda mũndũ wĩna clear mũtungu gũkũ thutha. Nona nĩ mwanake ũtarĩ na ndabu araria ũhoro wa mũtungu bwana thutha na nĩ ithe arera. Reke moke wĩke atĩ. Nĩ moke ũmwe kwa ũmwe. Niĩ mũtikandehera mũirĩtu mũhĩnju. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnorete. Rora ũrĩa maroka. Kake meohete cuka. Ũkwenda moke ũkĩkaga. Sino wa mbere. Nĩwe ũgwĩka atĩ. Kai mami wĩ jokes. Ndakwĩra we nĩwe ũgwĩka atĩ. Wa kerĩ nĩwona nĩ mũku. Yaani uma serious man. Yes. Ngũmona atĩa? Ndikĩmone. Atĩ ũmone. Niĩ ndĩrenda wĩkunũrĩre ĩrĩa mzuri. Mam. Kagua gani koina. Kagua kagusa. Wow. Hey dad. Dad muthe niki na maundu maya ni nguonetie. We man. Mami. Ndrona maundu ni mega. Maundu ni mega. Chagua yako. Na no ni ndibatishaga. Nigetha mwitikie you are my parents, ndio? Yes. Ni ndibatishaga. Nĩ hoete biũ. Watiga. Wewe. Uranyira hata tikonyia ndani. Reke ni ndaro. Kai mam. Yaani ukandehera nyama. Mam, I love you mam. Kai, wewe. Agone kile. Mam. Iya kaka hana kaji. Mwana kwa wito halilia. hana atĩa? Ni gwenda weka mama. This my wife. Wewe na umenye dibatisha ya mami. Wewe ndurĩire rĩ. Chukua kile unataka. Ni gwenda huyo. Hello my lovely wife. Babe. Na mama umenye ni kana dibatisha. Ndagura huyo. Haya. Hello. Ũgĩthiĩ harĩa ndo ũkĩmũkunũrĩra harĩa. Let's go. Oguo kuinaga. Gaka gani koe kuinia. Ye mapangale, najua mapangale. Gaka gari katia. Kai mam. Surprise. Aka nijue nikega kagirite wega mu. Mam surprise. Bokori. Kai mami. Leo unaona? Aya. Leo unaona? Kai mami. Unaona? Kai wewe no tu. Ndio kahore ni. Nitarotie leo unaona. Acha geke tikiroto. Kira kiroto. Asa. Tire bebu woko.
Mami leke huyo. Mami. Keruni. Ara gwekera tora-ini no wathikia. Ngai, uzi mwana kirenda kuhikania. No gwekera tora-ini. Mami murenda ajiare gasongo. I love you. No gasongo. Asa mami nyendarega. Watia Ivana. Eti arote. Asa kureta gasongo ri watakirwa daro. Bana tigai mauru. Atakira mundu mwenye abakie no gwekera Papa rota go. Aya kanionete manene. Eti mwenye darotete mukirega. Oh, what is this? Wanda muri atiriri oniona uyu egwikire tora-ini no gwikire tora-ini Ruracio magwekagirira raini kaini ndirathira ndike na muthuri ndukiona thina nie ndirona thina niko kae ndi mugonyoku ai no ugeku ikuru guthata riri na iye tigai kunjarithia raini ya mundu he ndikiruta wira kora raini tuho raini acogoraki no goro ni mwana tiga ngoro ni mwana kitugani wenda ni wendo sitaki kusikia kedu ki alo ora bafanya na mwanyi Eke mama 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 wenda mukuru oya kunyedagira keki hiyo wenda mukuru unapenda nini ni baba yako unanipenda wenda mzee hata una saya simba wenda mzee kila mtu umeoko tu utaenda kwa kwao sai nenda na kwa matendo Fadra wakati uninipe 2 ati ndi gitina jara taraini ni haha Atainuka nao. tainuka na yake hinya kai wewe leo mkwenda hikie isa kaji mchezo hii ni seria nitampeleka mpaka kwa sifu mami mam ikorera ngui mami hapana atoinoke nao uyo ni mutingeje jara ini hara mutiande hakagora mwaku yako ya terere no gukite na kama goigo na mana koya kai baba tumuhole baba tumuhole baba muhole umezeka kama leo Ate atatoa mutige. Teto no nuaje. Mifago ya. ndikiria bado na maya kasaru utagote wewe kwaje kagure mbona ni mere yoka na kasaru ha either mundagira kihege kyanyu ana unagira mumeguo na gisigana kana girigere hara kumbe ko ndekiago kwa kumbe ne pesa mimi yako dikole mera yakwa wewe kuja I love you wewe wacha I love you kuja mama ule gudi kana higurira ngui wewe gudi toka na huko higurira kigui gitu ndaka kuhora nyuko nazo kuna nyuko na gitiki kai no mwero ogwo mama baba no wero ogwo baba no wero ogwo ya terere baba mukague aha we ndaro mukague ya terere no baba asa mwethera mukonyo mujikunya kana no yago baba murume pepo hii na baba murume pepo baya setani ina nifendera setani pepo baya baba murume baba washio wako itara he kwa girigere ndiruma nyupe na terere uko gikagio na girigere kwa kio haha wode he girigere ateme hakuni hapo baba kai baba na niko gutambulete tukihure kumbe wewe wako kujagora nikire Yakaijaria nake. odehe thie mute ngomeno guo no kana urenda kuthi nake nyandehe athi kundu ndikubatara ndikubatara wewe ndoge kubatara na Kule daimono imwe. ngoma thikiriria kwenda Kule daimono imwe tarutagwo na mahoya. weke atia mufanya nini ene ne yakulima uma wega thuri no ra kuite mami muhulei oka kai muhulei mami na kai bado doguo eno mutika aniona eno ni kai mami akire thimu yakwa mama kai ayo ni mama ayo nayo bado doguo baba ndoke tuthi tumukore kai bado ni kai daciaria baba tiga gweta baba thiogere we Papa tuthi. Aikaraze ha nawe. baba kai terere kai abano inde thiogere thimu yaku kai mutumia oka kai mama tioke ndakwira thiogere thimu yaku Riu ri. Nona. Ni ndiarotire na ngimwira nda uria ndonio. Haha makindu doni. hau manao kai baba agithi na thimu kai wewe mwana wana kai rehei acio ange njagure gutire ndo gũcagũra ũngĩ kinya thimũ ndũngĩgĩrĩra ona no protect mũndũ mũkae Acio ũbana thongua maraumira kwa Niĩ ndona ndakwĩra hana thongua ndona baba akĩhũrwo ikobi ona agire toguo eka ndũngĩgĩra ndũmĩra niĩ nĩ ngwĩtigagĩra ndĩmũhũre ndikamwendie rimũ thiĩ hũ kũrega kũgĩra nĩkĩ wanawe aciarie mwanake ũgakubana onawe
Baba. Ati Tiga baba. Atiriri. Na we Kagure we ni nyina wa mwanake uyu. We ni nyina mwana ciaragwo na ithe ti nyina. Acio maraumire ku acio mama haha tatu umwe ucio mutimia ri na cienge maraumire ku. Ni mami ni Wewe kile tiga we thurira we. Mami ni ajirite ni akunyethera mutumia. Maraumire ku acio nigetha marera ini haha. Wewe aboti we kile dia kwirite kile dia. Tu uramethire we. Arega kwe we nake agakuthura uria mwega niki. Akumenyaga naki. Atangi ndungekirite airitu athaka hau tonu mokiregi tena kimenya mutumia ucio ni sakukua ngai mutumia ucio baba niwe kuina tiga kumuta mutimia iyo ni daimono kade mwe mama kole mami naku ati ndukari we na ekuwa maundu uria mahuana uronire atia ndionire ati ndironire arafu ni ndakuirie maundu maria ndina bata namo kawendaga ndui mbeca ici ciina maundu maria bangĩire tafadhali yani uti andu ena mbia ndukunaga kindu ukona thimu-ini ugeciria ati no cia kuri urathi we ai ngiriga ici ciina maundu macio ta uitie ngiri kiria ngiri ithano na mbeca cia kuruta kari ndagika cigana hau ati mbeca ki njoi ngiri ithano tu wanda niki ngiri ithano wenda ukonaga ngiri ithano Ara itarakienda makiria yo guo. No he ndu ndirendaga gwika nacio. Atia. Ena ere. Ithano tu kuruta hau kakara ni mukagu aratumira. Iyo ti mukagu aratumira. Ada uyu. Ngiri ithano. Ona ndugekire cia kuruta. Kira icio tu ithano. Kai. Oi. Ni uguo. Moe kawe ngoja ajikire ngiritharo. Ajire ngiritharo na igana. Ndie kuikiri ithano. Tarake. Yakera manie kore nyone agota kugura nguku icio ri. Another one. Aya. Gai. Yadwe mani sioma Elizabeth warige jao. Wewe. Tau thaithama. Riu mabe icio ciraingirite ri. Ciraingirite icio riu. Another one. Era 15 riu. Ciakwa ciatigara. Makano. Ciatigara 35. Ciatigara 15. Era 15 riu. Nae mawe dane ne. Eo nenda. Pesa ni gucokia. Ndio kitu gani? Ai. Rutigio limo. Icio nda ikunekera ciaki. Atiriri na kada ruta wira watu. Kuruta. Wajari haho unaona haho pere watu wa miramba haha kile hagathina biu. He. Uraigua atia? Ndasa ici. Tathina kienda nini? Kienda. Hau. Ababata. Hau. Ereu. Another one. Hai, nina kibao ndio na pesa ingi. Yugu. Mezi shokia. Riu ndenda atiriri. Ndina kweta ndenda kureithia kiria. Mama kwaria mambe ndenda uru ni he. Weka uru kitu gani? Kaitare mukaguo. Kaira thia akuhe pesa na kuhari ni makao mekete tia uthakie uo na magego. Ndide hage gucocora. Kaona wagika ate. Gucocora hau hanini ukibao ka too much. Musi ni vituraka ni nawe. Ndi musi ti witu. Ataka pe balance hera nyone balance. Ndirakiona ni 10. Ai 15 icio theno apia cia wira uriku. Acha icio ithano ciuma hau. Riu ici data akui wathi na kibao. 15 andau cia ciratigara ciake. Iyo ni roba riu. Asa, anyita nyone. Ni hau mwana thina. Ya. Ate? Ndakwa kone nyone ta ingi ithano unenge. Tareke. Ndugagitindo gicokia. Tanyita haha. Au, reni ku
Ndi uraji ni hau niguo korwo mwirenda ati aca riu ni kunyuna cokia mbeca ciakwa kuu ni kunanga riu uranyunanga Kegonie ngunogore ciara utagiuka na guku muguku na discount utagiuka guku uguo discount kuona ni riu urajiguithia yugo ona mbia ciakwa ndirĩ ndagutumĩra ciake rĩu ngũrũthie riko ngũrugĩra macani hena ũndũ ũngĩ ni atĩ ndarĩithia mbũri gũkũ ndĩithie ngũkũ we nĩ warĩ wa mbere kũrĩaga itumbĩ nĩguo we nĩ wa mbere kũmenya kana mbũri nĩ ciarire hatinathi wega rĩu mbeca icio ingĩ ciothe ũgũtwara kũ ũgũthiĩ harĩa wĩte athuri arata aku ũmagũrĩre ikombe ciuma na wĩra tafadhali ciuma na wĩra ka mbeca karĩ kũrĩa ciona mbeca ciĩna mũkaguo kotha ikĩnjokerio gĩtugo na ithano wahararĩ warigia he 200 nganyue thubu warigia ithano ndagũcita matano nyita ũguo eka kwagĩrĩra caiti ya maũndũ maingĩ we nawe maũndũ matarĩ mega ndũkanacoe kũnjĩka masaji icio 2000